Yeah, we shall answer. Ona ungumania wa muigana wa ciringi bilioni 10 ruhonge-ini rwa mbeu njithi utari urahorera. Riu Kanju ya makanitha ni cakaite kumana na kuongerereka gwa ciiko cia ungumania. Uguo ikiendekithia mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gutangatha ndamathie no ta ugwati wa kibururi. President wa Kenya declare at corruption kana ungumania ni ngero ya bururi wa Kenya, a national disaster. Nigetha hoyo makinya matai na itheroro na hanini makudilu na corruption nigetha tuhonie bururi witu. Kanju ino kuhitukira mwandiki munene wayo Peter Karanja ningi no ikiti hoya kuri thirikari ikorwo ikirekera aria maungumanitie kwa ihinda ria mwaka umwe niguo maheo kanya ga gucokia indo cia muingi iria megwatiire kwaga uguo makundikwo kioho kia maica. Maheo mweke wa gucokia iria maiyete na kwirira mateguthitangwo nigetha icoke moko-ini ma muingi. Na aria makarega kwirira na gucokia indo mweke ucio waheanwo na aria magathi na mbere gwika ungumania thutha wao thocio kuhitukio moerwo makinya manene muno na ne twatariria maundu magibatara gwikwo ta kuohwo maica-ini mao maria matigarite na gutigirirwo ati ni mariha indo iria maiyete. Ihinda-ini o riu Kanju ino niyendekithitie kamiti ya kuhurana na ungumania niyo EACC iheo mahinya ma kumihotithia kung'ethanira na aria manyitikana na ciiko cia ungumania. Existing anti-corruption laws be enhanced to provide harsher punishment. Hamwe na uguo Kanju ino nirenda gukorwo na igoti ria mwanya ria guthikagiriria macira ma ungumania maria matareoga ihinda inene mangigatuithanio. We especially recommend 1. The establishment of specialized corruption cases courts that have defined strict and realistic timelines to conclude cases brought before them. Ritana riri riheanirwo mwena wa Limuru kuria utongoria wa Kanju ino ugucemanitie. Ngukumio ni king'uki kigumeire bururi wa Kenya kwa ihinda iraya. Agakorwo ari uigiriki wa thirikari kwa ikinya rene ihenya hari kuhurana na ungumania ari ta njira ya kuhonokia bururi kuma moko-ini ma turia nime. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.